Yo, Mr. Boy. Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩmbi TV, ngwĩra kana nĩho mũciĩ wĩigue wĩ mũciĩ. Rĩu thutha wake Fireman Njambi Koikai gũgĩkua mũthenya wa ira, andũ aingĩ nĩ magĩcakaĩte na njĩra o nyingĩ, no rĩu he ndũmĩrĩri kana rũgano rũnini ngĩenda gũthomera rwake Fireman Njambi angĩ matakĩũĩ. Rũgano rwake rwagĩthiĩ ũũ: andũ aingĩ no mage kũririkana Metro FM tondũ nĩ ya gatene hanini, no ĩno yarĩ ceceni ya redio ya hau gatene yathakaga nyĩmbo cia reggae tu, no ĩkĩhingwo mwaka wa 2011 nĩguo kũrehwo ceceni ya kũmemerekio na hiki tu yetagwo Venus FM. Ũhoro ndũrĩ hau, mũthenya wa kũhinga ceceni ya Metro FM, Njambi Koikai kana Fireman nĩwe warĩ athome mohoro na atarĩrie athikĩrĩria atĩ ceceni ĩyo nĩ yahingwo. Ageririe gũthoma ciugo iria andĩkĩirwo mohoro-inĩ cia kwĩra athikĩrĩria, akĩremwo kuona Akenya aingĩ nĩ mendete ceceni ĩyo mũno. Thutha wa gũikara kahinda ta ndagĩka ĩmwe, ici nĩcio ciugo iria augire manzi, ni kama hatutakuwa huku tena, lakini mswori, nobody can stop reggae, rest easy Njambi Koikai. Nĩarũmĩrĩirie andũ aingĩ kũgerera rũĩ-inĩ rwa wendi wake thutha wa ndwari ya kahinda kanene we. Rĩu Akenya nĩ makĩmũhete ũhoro wa kũmwĩra bye bye comment-inĩ tũrĩa ngũgũthomera. Ũngĩgũtwo Paris Ngugi kauga atĩrĩrĩ: I loved Njambi since his days at Metro, nikamfuata kwa The Trend TV wakiwa na Rari na Shiro Muriuki. I could just wait for the show, just listen to Njambi's insight, rest well, reggae impress. Ukauga atĩrĩrĩ: maximum respect, Metro was the place, Njambi was the vibe. No maoni ngũrani arĩa makĩmũwish rest easy. Akĩhurũkia ũhoro Njambi o hinda rĩngĩ tũkonana.